Kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya kaũntĩ ya Murang'a nĩkuo itugĩ cia kĩama kĩa UDA kuma wandi ciothe itindĩte na mũcemanio hamwe na ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na mũrunawe wa Maragwa Mary wa Maua morĩtie Akenya magathura kĩama kĩa UDA kuma gĩturwa gĩa president nginya MCA amu kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na kĩoneki gĩa kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre. Nĩ tuonete William Ruto Mathioya, nĩ tũiguĩte arauga nĩ egũcenjia uchumi, tũkũrie bũrũri, mawĩra maitũ magacĩre kuma bottom bottom. Nĩ tũkũiga kareko atĩ kumia Uhuru na kumia Ruto, na hau niho tũkinyĩrĩire na hau niho tũthiĩte. Mũtu ũcio tũratinda tũkiuga wĩna goro, mũthuri ũrĩa ũngĩtũteithia no mũthuri ũmwe wĩtagwo William Samoei. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mũgokĩra kĩroko tene? Oroho no mekĩire seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kambĩini nĩguo agathurwo ta ngavana wa kerĩ wa Murang'a na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Murang'a tũrenda ĩgarũrũke yume irima rĩrĩa yaikirio na ĩikĩtio, tondũ Murang'a tũrathiĩ thibitarĩ ũthaya, maũndũ mothe tũrathiĩ ũthaya. Mtasema chama ni UDA kuma igũrũ kinya thĩ, nĩ mũkũmĩra na kawairo. Kang'ata nĩ atarĩirie mamwe ma marĩa thirikari yake ĩgeka. Mwathura UDA tũkencio nĩ kwagĩa ndawa, tũcoke Ngai ateithia tũthondeke thibitarĩ njerũ, level 4 hospital, Mathioya constituency. Tũgacoka tũige mbeca keheri, andũ arĩa mataabondaga kandi ya NHIF tũmũgũrĩre kandi icio mũtakũruta ciringi ona ĩmwe. MCA wandi cia Mathioya arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA nĩ matũgĩrĩtie kĩĩranĩro gĩa Kang'ata gĩa gũthondeka kĩgĩna kĩa ũkũria wa wondi. Nĩ tũgoka na kĩgĩna kĩa wondi o wondi kĩa maendeleo. Ti MCA aheo mbeca aikie mũhuko, aca, nĩ MCA athondeke committee, na inyuĩ kwanja tondũ mũrĩ a UDA mũgakorwo mwĩ kamũhari-inĩ ka mbere gũkorwo thĩinĩ wa committee icio cia maendeleo. Mũkaumĩra mũthure timu ya UDA kuma kũrĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.